Ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ga kĩama kĩa arutani na atine TSC ĩkoretwo ĩkĩrehe njatũkano makĩria, rĩu kĩama gĩa KUPPET makĩregana na rĩendekithia rĩa mwandĩki mũnene wa KNUT Wilson Sossion rĩa kwenda kamĩtĩ ya wandĩkani wa arutani TSC ĩbunjwo kana ĩthamĩrio rungu rwa Ministry ya Gĩthomo. Robert Miano ũrĩa nĩ mwandĩki wa KUPPET kaunti-inĩ ya Laikipia augĩte Sossion arĩ na itanya rĩa kwĩguna we mwene, gũkũ akiuga na atĩ ndĩrĩ na matua ma arutani othe gũkũ bũrũri-inĩ. Tũtikiuga atĩ rĩu atĩ TSC ĩcokerere kũrĩa twatũraga kũndũ gwetagwo scheme of service. No gũkoretwo na mendekithia marutani makoragwo rungu rwa Ministry ya Gĩthomo no ti rungu rwa TSC, no Miano akauga arutani nĩ mehokete TSC. Twĩta kĩama gĩa KUPPET nĩtuoete mũrũgamo tayari na tũkauga TSC ndĩgacokio kwa Ministry, tondũ nĩkuo twatũraga tene na tũkĩrũa hĩndĩ ya Constitution ya 2010 twarũagĩrĩra tũkorwo na mwandĩki independent, mwandĩki ũtarathwo kuma kwa Ministry. Miano augĩte atĩ arutani nĩ makoretwo magĩka kambeini nĩguo TSC ndĩkae kũninwo na gatiba njerũ, na ũguo gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũkorwo akiuga ĩbunjwo. Harĩ na gathĩna gakaria progression kau ũguo kararehe ũrugarĩ karorarorwo, tondũ rĩu akorwo nĩ ta job group arĩa megĩte diploma mbere-inĩ nĩ marũgaga kuma job group J magathiĩ K to L mategwĩka interview. Ona gũkĩrĩ ũguo, KUPPET nĩ yũrĩtie TSC gũtangĩkagĩra mathĩna ma arutani oro ũndũ ũmwe na gũthikagĩrĩria mendekithia mao. Ngĩribotera Kameme TV mohoro Gĩtaũ, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũri.